Micii miingi guku bururi-ini ndiri yahota gukorwo na utheri uria umanaga na thitima, kuona andu aingi ni maremagwo ni kugucia hinya wa thitima nginya micii-ini yao. Ngwataniro ya mabururi ma ruraya inyitaniire na anyiti itemi angi kuuma nja wa bururi niyo igukinyaniria utungata uyu. Guku Kiharu twina miradi tuhetwo ni ageni aya aitu through Kenya Power transformer 20 iria cigwikirwo na kwi miradi ingi tarabatara transformer na micii 1,800 niwe guconnectwo ni ageni a meha mbere itu. Gichigo-ini kia ubunge gia Kiharu kaunti ya Murang'a ni kumwe muingi ukugunika. Nayo kambuni ya Kenya Power ni iranire gutigirira mubango uyu niwakinyanira kuringana na mibango. Kenya Power niyo iraka project ino handu-ini ha thirikari. Gukiri uguo muingi ni uritio kuyukia mweke uyu wa thitima ici cia raithi amu marihi ni mabacirire. Na koguo kindu kiria turenda gwika muno ni handu hothe twekira transformer na handu hothe twahuthira mbeca cia thirikari tugekira thitima, mundu wothe wi area yo no nginya tukamikaga sure ni aingiria thitima gwake mucii, na nikio thirikari ni ratuteithiriria ndiretia mundu mbeca kimomo. Mundu aririhaga kanyamu kanini mwisho wa mweri ugekirirwo thitima ya gukuhiriria gwaku mucii. No tungireherwo thitima ni turikoragwo na shaft cutters ya gutinangia mahuti, ni turikoragwo na twina njui ingikorwo ikigucia mai na thitima iyo na maundu maingi muno tondu no tuhote kurinda iria ta riu turagurirwo haria murimo barabara. Na ako ni githomo ta giki ciana citu ni ikoretwo cina mathina maingi muno riria mareka studies tondu ni undu wa ndogo ya tawa. Inooro TV kuuma Kiharu kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia.